Nĩ mĩanya ĩrĩa banatethĩte o ĩkĩaramaga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio-OKA Kenya Alliance, ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie hĩndĩ igongona rĩa kũboera Martin Ole mwahũ ũrĩa ũramatha gĩturwa kĩa mũmbunge wa Narok ya Rũgongo. Mtu yeyote anaingia Narok hii apitie mheshimiwa Kenta. Kama ni Jubilee wapitie kwa Njela. Kama hakuna wakae tupige kura wabaki huko. Atongoria ya maugĩte gatagata-inĩ kao nĩ kũrĩ na andũ maramakungia wara gũkũ makĩnyitanĩra na maobitha ma kaunti nĩguo kũbunjia ũru wa Raila Odinga gũkũ makĩrĩaga mbeca cia kabeini. Tunataka kuambia mheshimiwa Raila tunakupenda na tunakupea kura, lakini hatutaki ladama. Sisi ni watu wa Kenda, sisi ni watu wa Kenda mchana na siku yote, na yeye venye atatuambia ndio tutafuata. Atongoria ya marenda bonge cia uthuthuria cibanyukanie na maobitha ma thirikari ya kaunti ya Narok arĩa marekwĩrwo kũbũthĩra utonga wa mũingĩ kuha aikia a kura. Wale watu wako hapa ambao wanaiba pesa na Narok, waende nani? DCI afute kazi na mawani. Atongoria ya mararagia mũcemanio-inĩ ũrĩa ũratabanĩirio mũciĩ-inĩ kwa Minister wa tene William Ole Ntimama. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.